Karibu bwana gavana, karibu. Mwandiki munene rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune Abbas Gullet nĩorĩtie mũingĩ wa kaunti ya Narok gwĩthema gũkanĩrĩra mahinda kwa mahinda nĩguo kũhe kamweke tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Afadhali to respond kwa maafa ambayo ya natural disasters kuliko hii maafa ya watu binafsi. Hiyo ya kusababishwa na watu because of conflict, we rather respond to natural disasters than man-made disasters, because hizi man-made disasters ya kupigana, kuuana, kuchomena nyumba, kuibiana haina mwelekeo, haina manufaa kwa Kenya ya leo. Gullet ni amenereirie ciiko cia atumia na ciana nini gutharikirwo na nyumba ciao gucinwo gicigo-ini giki, akiuga ni mugaru na unduire na mitugo ya nduriri nyingi guku bururi-ini, akiranira gutigirira ni mahukia ciiko ici. Jamii ambao ni wamoja, majirani, tuingie mambo ya vita kupitia kwa uhuni, uhalifu, uwizi, ukora na unyama, watu wakachoma nyumba. Kimila kiafrika miaka hiyo yote hatujakuwa na tabia kwamba hata kama ugomvi huko kuchoma nyumba, kudhuru akina mama na vijana. Gavana wa kaunti ino Samuel Tunai ni atugirite rũhonge rwa kĩrani ya thirikari yake guthii na mbere kũrutithania wĩra naruo nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra motungata na ihenya. Nyinyi wenyewe mnajua kwamba tangu tuanze hiyo partnership na Kenya Red Cross, hizi ambulance imeweza kufika katika kila kona ya kaunti hii ikiweza kuokoa maisha ya wananchi. Akinyita mbaru mĩario ĩno mũnini wa komishina kaunti ĩno Ronald Mwiwawi ni atugirite rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune nĩ rutĩri waruo harĩ kũhũrana na gĩthaitĩra mogwati gũkũ bũrũri-inĩ. Leo nimekuja kubadilisha zile zimezeeka, mnatupatia zingine mpya. Tunaamini maisha ya watu wa Narok yako salama na yamechungwa na yamelindwa. Rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune rũraheanire ũteithio wa ambulance 11 kũrĩ kaunti ĩno nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.